tugakena Tiangini athire universities should be registered. Should be colleges. No, kigathi kiacũngĩrĩirie kuongerereka kwa ngarama ya mathomo bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kuona waya gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa namba mathomo. Rates will go back because you know using last. They don't want to say, look, we examine. If you told 7 muingi kuyukia cia uthiwana kuni wa mabũrũri mĩario yake ĩrĩa ya gũgoria thure nĩ kĩa Mount akiuga nĩ irĩ ikĩro atongoria ya meko kanitha-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge toria mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia aratambũrũkia nĩ kĩhĩri kĩa
Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na atongoria angĩ a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ kanitha-inĩ wa Worldwide Gospel Nazareth gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa. President William Ruto. Atongoria acio ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ magathĩrĩirie tabarĩra mũkũikũ iria marauga cikinyanĩirio nĩ thirikari nene guothe bũrũri-inĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu. Barabara zile zote tulikuwa tunafuata tukianza Gashii tukielekea Gasharage, tukitoka hapo tuko Mushaka tunajenga mahali naitwa Mushaka Kayafa, tunatoka hapo tuko na Duota Gathanga tutokezee pale Roaka, tuko na barabara pia za metuahidi anatengeneza pia watu wa pale kawaida, tuanzie pale Kimoroni tutembee ifungue hiyo barabara ya hapo nyuma tuweke rami ikuja itokezee hapa Marigo tunaweka rami hapo. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjikũ, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa, mũrunawe wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru, Gabriel Kagombe mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro, gatagatĩ ka angĩ aingĩ othe makinyĩrĩirie atĩ matikwenyenyio kuma thirikari-inĩ, rĩu makiuha mũingĩ kũmanyita mbaru. President ametupatia TVET hatukuwa nayo. Tuko na KMTC na jengwa pale Karori ya more than 200 million. Kwa hivyo sisi mkiona tumejipanga hapo nyuma ya William Ruto, sisi wajinga. Tunajua ile kitu tunafaa. Tugire tugithura thirikari na nĩ getha gũkũririkania thirikari ti William Ruto. Thirikari nĩ harĩa mbeca cia bũrũri cokanĩrĩire na nĩkĩo Kawanjikũ arahota gũthiĩ he kĩbeti kĩu akaruta mbia akarehe ndaraca na haha. Nĩkĩo arathiĩ kĩbeti kĩu akaruta mbia akarehe barabara. Ihinda-inĩ rĩu nĩ marĩ mũnini wa makiuga ekeire andũ a Kĩrĩma diría wanate
na ithuĩ ngakonya wa kia CK nyeririe ngwatanĩro njega ya kanitha na thirikari akiuga ĩno nĩ imwe ya njĩra cia kũhukia mathĩna ngũrani marĩa magũmĩire bũrũri. Ruto kumagaritio ni atongoria ngũrani ari hamwe na gavana wa Samburu na minista wa migunda megatagatĩ na atongoria. Muthenya umwe thutha wa icera kaunti-inĩ wa ACK Proka uria uri icera-inĩ mbere thirikari and the church development for to unite together nation. We don't take it for the church. Akiuga kwambatĩra makato wa ya countries whatever it takes Kenya. Kama wewe lake huamini yote mipango nyumba cia hii na kutengeneza lami kama city. To ekumaga waka rula wa migu important in tuko na affordable very to and archers within this county. We shall have 1,000 for affordable housing. Wakati mingi togu reginyagia muthenya wa hadu-inĩ nĩ mo raine handũ ha wĩra magĩthiĩ ta yao ithia yao biashara iria ya kimuto oratamburukia rifo ine yake
mathomo kuremo koro nyagia riu egeki green na tukiuga uduka ni ha akin augite ukone muhutho Kenya kuma no gukira umo mathungura mutorere-ini just another person need na fad fororine retora kura corona miaka 13 umuthi uyu akirahira gukorwo na makiria ma ngurwe 1,900 na kumwotithia kwandika makiria maruti wira 10 ciuini ciake na kambuni-ini yake uthondeki wa irio cia mahiu. Biacara ingĩ nginya iria ciciarĩtwo kuma haha cia ngari cia rori iria ciothe ndutaga ciumĩte o ngũrwe-inĩ, koguo wĩra wa ngũrwe nĩ ũkĩndeithĩtie na kũnene mũno. Augĩte kũhetũkĩra ũteithio wa Youth Fund kĩoneki gĩake nĩ kĩandandũkĩte ona thengia mĩhĩnga irio kũgĩa goro, mĩrimũ ya ngũrwe hamwe na mathĩna mangĩ. Youth Fund twambĩrĩirie nayo ahire ciarĩ na coka ngĩtuĩti nginya ngĩrĩkia ndagĩpushi tondũ wĩra wakwa nĩ ũgĩkũrĩte na ũgagĩkinya hau, na thirĩ wao nĩ mwega tondũ ti ũndũ wa kĩndengeria ta wa bengi na nĩ mũhũthũ na nĩ ũrĩ grace period ya thikũ 90. Maabitha kuma Youth Fund matongoretio nĩ Joram Mũrĩmi na Jane Muthoni morĩtie mbeũ njĩthĩ gũtiga kũnegena gũtirĩ mawĩra na handũ-inĩ hau guo maiyũkie mĩeke kĩhĩrio ũrĩmi-inĩ, makiuga ngombo cia thirikari nĩ hũthũ kuoya na itirĩ njoherera nene, gũkĩrĩkana mbeũ njĩthĩ aingĩ mangĩtuĩka andĩkani thĩna wa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ no gũthira. Every county nĩ tũrĩ na ofici itũ ya Youth Enterprise Development Fund kũrĩa tũrĩ na ofisa marĩ ofici-inĩ icio. Ũngĩthiĩ ofici-inĩ icio nĩ ũkũmakora sana ci thĩinĩ wa compound ya county commissioner. Rakora mũndũ mwĩthĩ rĩngĩ nĩ agire wĩra ambĩrĩria biacara ya ũrĩmi agekora nĩ ambĩrĩria nginya gũkorwo na indo ciake, akagũra mĩgũnda, agakorwo nginya nĩ ahota kũgũra ngari cia kũruta biacara yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho mũno makĩria Matthew Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo, na kũrĩ Kamau nĩ ma wathe ti kwĩremwo. Twagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo Tugetigana na riboti iyo, ahũthĩri a barabara ya kuma Kimbo gũthiĩ matangi-inĩ rĩu no gũkaya marakaya thutha wa ũkui gũtharario nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mwena ũcio. Gatagatĩ ka mathĩna ma mũingĩ ũcio nĩ gũthũka kwa barabara yao ya kilomita 6 ĩrĩa ĩihũirwo nĩ marima na maĩ na kwaga kũgereka, ũndũ ũrĩa rĩu ũhotometie biacara ciothe mwena ũcio. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u arĩ na riboti ĩngĩ. O nĩguo bara ya kuma Kimbo gũthiĩ matangi-inĩ hana, marima manene maihũire maĩ makĩhotomia ũkui na biacara ingĩ mwena ũyũ na gũtiga mũingĩ wa gũkũ mĩnyamaro-inĩ.
kuratuika kuma mbura yambie kuringana marima bara-inĩ no kuihura maĩ mitino nĩ ongererekete, ngari makĩria igathũkanga na biacara kũhingwo, ũthii wa na mbere wa mwena ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũigwo hatĩka-inĩ. Harĩa kĩanda ndiũkaga nĩ mwakora rori ĩrang'aũkĩte harĩa mũtaro-inĩ ndiũkaga nĩ kĩoirwo. Ũngĩkorwo tukũ wa thaa thita tondũ ndĩkorete ngĩgera gwĩka cabi ya bara ĩno, ũrakora ngari nyingĩ mũno cingĩrĩte mũtaro. Tondũ aroka akagũtha irima na ndarona wega na nĩamũrĩkirwo nĩ ũrĩa ũngĩ agĩkorwo mũtaro-inĩ. Ahũthĩri a bara ĩno maugĩte ihinda rĩa mĩthiĩre nĩ rĩongererekete, atwarithia ngari makayana ngari ciao kũnyua gũkĩra gĩthimi, gũkwendia mĩgũnda makiuga agũri nĩ mathamire no na matirenda kũmathikĩrĩria. Ti kaũndũ kega tondũ tũrĩ arĩhi a ũcũrũ na nĩ tũtinagio mbeca nyingĩ biũ. Biacara ici ciothe ci barabara-inĩ ĩno ndĩreciria nĩ irĩhaga tax ũrĩa kwagĩrĩire, ona ngari ici ciothe mũrona ikuaga matatũ tutirakemenya ka twariganĩire kũ. Matũthondekere barabara ĩno tondũ ti rĩa mbere gũkorwo na icio, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ. Tũkaga tũgacimbũrĩrio barabara ĩgatiganio ũguo yaharario, mageciria no mũthenya ũmwe tu. No ithuĩ arĩmi anini nĩ ithuĩ tuona thĩna mũnene tondũ ta rĩu he gatuthi gaka angĩkorwo nĩ ka rũni, nĩ ũgũkora mbia iria ũrerwo nĩ mwene ũrĩhe, nĩ ũgũkora thaa ingĩ nĩ cirakũgia tondũ customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi. Ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko ti ũndũ wa kawaida ũcio. Ĩno nĩ ĩmwe ya bara iria ciatũmire gavana wa hau kabere Ferdinand Waititu kuohwo njera agĩkuruhanio na ungumania waki-inĩ wayo, amu yakirwo na gĩkĩro gĩa thĩ makĩria na kũimwo indo cia bata ta njĩra cia gũte maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa wamĩcũngĩrĩirie kwambuka mĩeri mĩnini thutha wa gwĩkĩrwo rami. Nyendagia mĩgũnda, I'm an investor haha kĩanda, njĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno nginya ona itũkĩaragia ũhoro wa economy, ona barabara ĩno nĩ ĩracangĩra tondũ ndĩkĩhana mũgũnda. Either gũthondeka magũrũ, either macuka absorbers, tani mwenyewe rũcinĩ rũrũ nyambire gũcugurĩkĩra magũrũ matũrĩkĩire harĩa kĩanda, na ti atĩ nĩ ũkiuma na mũbango ũcio weterere ngaraji ihingũrwo to kuma rũcinĩ no tene ũgathũkĩrio mathaa ona mbeca ũtagũkĩbangĩte nĩ yaima mũhuko waku. Thutha wa ciĩranĩro itahingaga kuma kũrĩ ateti, ahũthĩri a bara ĩno rĩu marauga nĩ anogu, makĩenda thirikari kũhiũka kũmĩthondeka muonao nĩ arĩhia magoti. Nake gavana nĩ acokire akĩrũgama akiuga nĩ gũthondekwo, na ciĩranĩro ici nĩ tũrona ta citegũkinyanĩra tondũ ihinda rĩngĩ rĩrarĩ na hau gathutha-inĩ nĩ tũronire barabara ĩno ta yathiĩ Andakela nĩ ĩrarĩcwo ciĩ mwena ĩrĩa harĩa Rainbow. Tũrarĩgwo rĩu kana ningĩ nĩ twaima gwa county government kana nĩ kera na nĩ ũcio twĩrĩgĩrĩire tũthondekere bara tondũ moigĩte nĩ gũthondekwo before December. No ndĩrona ta twĩ hakuhĩ gatagatĩ ka November, gũtironania ndariri, tũrakĩoneka ta twĩ ciana cia ngũriai. Andũ ona mũndũ angĩkĩrwara gũtwarwo thibitarĩ no mathĩna, arabu ona ngari gũkũ igathũka ũguo. Rĩu no ũkuirwo na nduthi, nacio nduthi iria ona mathĩna ũndũ matirahota kweherera marima. Kuma bara-inĩ ĩno ĩtaragereka ya Kimbo gũthiĩ Matangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Tũgakĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtĩka rĩendekithia rĩa mũingĩ wa mwena ũcio ũkorwo ũgĩthondekerwo barabara. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ aikari a matũũra ma Gacikũ, Kĩaragana mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo magĩikara nduma-inĩ thutha wa gũkungio wara magĩkĩrwo thitima iria ciacokire gũkũrwo thutha wa thikũ ithatũ. Kũringana na aikari ya mwaka wa 2022 gwokire andũ itũũra-inĩ rĩrĩ makĩmera mahetwo kandarathi nĩ thirikari ya kũmatambĩria thitima, aikari makĩihũria maratathi na oho mũciĩ kũrĩha ciringi 40,000 thitima nĩguo ikorwo igĩtambio, no thutha wa thikũ ithatũ igĩcoka gũkũrwo, na nginya ũmũthĩ ũyũ aikari aya maikarĩte o nduma-inĩ. Mwandĩkitwo Wainaina wa Kĩarie no ũramũrĩka riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Gacikũ, Kĩaragana, Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari no gũtangĩkĩra nduma-inĩ kuma na wagi wa thitima, na kĩrĩa mangĩonania ũmũthĩ nĩ kũrĩa itingĩ cia thitima ciahandĩrĩirio magĩtambĩrio thitima na mita box ciao rĩu itigĩtwo theri.
kũringana na aikari aya mwaka wa 2022 guokire andũ itũũra-inĩ rĩrĩ arĩa mamerire mahetwo kandarathi nĩ thirikari ya kũmatambĩria thitima makĩendekana maihũrie maratathi nĩguo tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Hagĩire na mũndũ ũcio nĩ mũtumia agĩũka agĩtwĩra no atwĩkĩrĩre thitima na nĩ kũhenio tũhenagio nĩ andũ a Kenya Power atĩ twĩ over distance, koguo agĩtwĩra we no ahote gũtwĩkĩrĩra thitima na tũgĩgĩcokanĩrĩra hamwe tũgĩtana tondũ nĩ twamenyanaga na matũũra na nyũmba citũ arĩa othe matarĩ thitima, tũgĩcokanĩrĩra handũ hamwe na agĩtwarĩria na agĩtwĩkĩra quotation ya indo iria ciothe twabataraga kũgũra. Nĩ ndeto yakorire aikari aya na gĩkeno kĩnene kuona kwa ihinda iraya mationete ũtheri wa thitima na hau makĩambĩrĩria kũrĩha ciringi 40,000 o mũndũ iria metĩtio nĩguo thitima ikinye mĩciĩ-inĩ yao. Maũndũ ma thitima nĩ maũndũ twanganĩtie namo mũno, tũkĩo tũthiĩ wabici twandĩke, tũgaikara tũkerwo bomu nĩ ciorire, tũkandĩke rĩngĩ, twandĩkĩte maita maingĩ mũno na maũndũ macio mothe matirĩhaga matunda. Ndagĩka mũico nĩ tuonire itũũra yothe nĩ rĩgĩire mĩaki harĩa o gwitũ, twacaririe mũndũ agĩtwĩkĩrĩre thitima na agĩtwĩkĩrĩra, tũrutĩte mbeca mĩhuko itũ. Ũtambia wa thitima ũkĩambĩrĩria itingĩ ikĩhandĩrĩrio na mĩciĩ-inĩ aikari makĩgĩa na ũtheri, no nĩ ũtheri wa thikũ 3 tu, kuona mũthĩ wa Jumatatũ kĩroko gĩa tene maabitha a kambuni ya Kenya Power marokete gũkũra itingĩ na magĩkua waya ciothe. Ngari ciarĩ nyingĩ mũno personal na irori na cikĩambĩrĩria kũmunya thitima icio. Koguo nĩ twamakire mũno na nĩ twanyitirwo nĩ kĩeha kĩingĩ tũrĩikaria gaciko nĩ ũndũ mbeca icio tũtiacionete na ũhũthũ, na ona amwe a athuri aitũ nĩ manyitirwo nĩ mathĩna kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa mbeca icio gũtunywo. Niĩ tani hakwa mũciĩ wakwa ndarutĩte 40,048. Aikari magĩtigwo nduma-inĩ na mbeca ciao iria amwe makombete bengi-inĩ ikinyuĩra kagera, no ũndũ wa kĩriga nĩ ũrĩa tabarĩra ĩno yambĩrĩrie thirikari ĩtekũmenya na nginyagia ũmũthĩ arĩa mahenirie mũingĩ matirĩ matacũkĩrio makinya. Tũgoka tũkĩrutanĩrio thitima icio ciothe na hatirĩ kĩndũ twacokeirio na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtionanaga na thitima. Rĩu ũguo tũgũraga macora, nginya mũndũ ũtarahota kũgũra gacora akagũra gacora ka 2,000 kana ka 3,000 kũringana na ũhoti wa mũndũ. Ũguo tũtirĩ thitima ona tũrigagwo karĩ migingo gũkũ na twĩ Kenya na twĩna tongoria tũrigagwo kaĩ gũthiaga atĩa. Rĩu no tũhoe thirikari twĩkĩrĩrwo thitima tondũ tũnyarirĩkĩte ihinda inene mũno. Hatirĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria tondũ nĩ twathire nginya gwa Kenya Power tũkĩripoti issue itũ na tukero tuiyurie fomu kuu gwa Kenya Power. Kuma muthenya uria tuiyuririe fomu tuikarakaraga tukahurira thimu at times tukorio kana thitima nĩ ciokire twauga sadingi tukanjia riu rugano ruria ringi no gutire mundu ukaga in the ground ati guka kuga ati niwe woka gutwikirira thitima. Rĩu matigĩtwo makĩhũthĩra ũtheri wa sola magĩkaĩra thirikari kũmekĩra thitima mĩciĩ-inĩ yao. Tũteithĩrĩke tondũ nĩ tũkwĩragwo atĩ thitima nĩ ciokire, twĩragwo atĩ transformer maya tũkaigua transformer nĩ yokire, tũgakĩrigwo nĩkĩĩ kĩorire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards.
Download Stahili app omothe wikira special code Kameme TV na hau otuguo na iheyota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka.